Barabara ino nio itumurite ndũgamano gatagati-inĩ ka ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha na mwonjoria kĩũmbe ũrĩa igoti rĩathanĩte atĩ barabara ino ĩ mũgũnda-inĩ wake, na ũũ nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte ategi a thamaki na onjoria a karagita arĩa mageragĩra haha magĩthiĩ iria-inĩ matigũkorwo na handũ ha kũgerera, ũndũ ũrĩa waya kũhotomia mĩtũrĩre yao. Gũtuĩka kwĩna korido ingĩ 17 rĩ, kando na ĩno rĩ, icio ingĩ ciĩha, icio ingĩ tũteithĩrĩrio rĩ, icio ingĩ cikuonekana nigetha tuone gwa kũgerera bara gwa gũthiĩ kũrutĩra wĩra gũkũ maĩ-inĩ. Nĩ tũraigua twĩna ihoru mũno nginya rĩrĩa tũkomete manyũmba maitũ, kũigua beach ĩno nĩ kũhingwo, ciana ici itirĩ gwa gũthiĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, na mũndũ wothe nginya oka nĩarona haha he bara, nĩ tũrigagwo nĩ kĩrĩa kĩrĩaga kĩngĩ handũ haha. Na kuona nĩ watho wa igoti ahũthĩri a barabara ĩno matirĩ na wĩki o tiga gwathĩkĩra watho ũrĩa ũrutĩte mũkana wa gũikio ngono wona magarara watho ũcio na mahingũrĩrwo thitango cia mahĩtia ma kũnyarara igoti, na nĩguo metheme na mũcarica wa igoti, rĩu mambĩkĩte mĩhang'o ya kũhinyĩrĩria mũingĩ gũtiga kũhũthĩra barabara ĩno. Tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu kwamba tuchukue majukumu ya kuelezea umma kuhusiana na amri ya koti. Nachukua nafasi hii kutekeleza yale koti ilisema kuhusiana na hii njia ambayo ndio njia kipekee ambao wakazi wa sehemu hii ya Karagita wanaitumia kuweza kufika katika ziwa Naivasha. Mũikarĩri gĩtĩ wa ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ athitangĩtwo nĩ mwonjoria ũyũ gũkĩrĩkana nĩwe ũregete barabara ĩno ĩhingwo, na nĩwe rĩu ũrauga nĩ megwathĩkĩra watho wa igoti. Ni vema tutie amri ya koti tunapotafuta njia mbadala ama tunapotafuta viongozi wetu katika eneo ya kaunti ya Nakuru kutuonyesha zile corridors 17 ziko wapi, kwa sababu hii ambayo wakazi wa Karagita wametumia kwa takriban miaka 5 koti iliweza kuamua kwamba sio barabara. Na kuona kwĩna makĩria ma andũ 10,000 arĩa mahocetie mĩtũrĩre yao wonjoria-inĩ wa iria rĩa Naivasha, mĩbango ya gũcokia cira riko nĩ yambĩrĩirie. Na wanaume wote wenye wategemea hii beach nimesema ni zaidi ya watu 10,000. Kutakuwa na wizi kwa hii area yetu ya Karagita, watu watapata shida, watu wenye wanalisha familia kwa hii mboma, kwa hii beach ni wengi sana. Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku, barabara cia kũingĩra iria-inĩ rĩrĩ matũũra-inĩ matiganĩte kũrekũĩrwo nĩ ciegwatĩirwo nĩ tũrĩa nĩme, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ndũgamano kumana na wagi wa barabara iria cingĩhũthĩka kũingĩra iria-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma iria-inĩ rĩa Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.